na nä twacokere ngai ngatho ndå kå rä andå ngai haingå rä re mä rango agä thirä ngä Germany UK nä ngai wa kå hingå rä må rango tondå nä amenye ndå ngä rathimä rwo hau hanyu hau kabunge ndå ngä rathimä rwo kabunge wanyita tau nä ndä må ranga tau nä njikara må ranga taåri by the way for the last 15 years rathekera må ranga taåri Nene guhoro wa US ru kuma kabunge ngina muranga na ciringi bara mere uragweta arĩa be US na ndiragweta ndirathiĩte Mũrang'a arĩa angĩ marathiĩ mabũrũri ta Netherlands UK auma kabunge athi Mũrang'a within 1 hour I'll be there latest 1 hour ugaire macani-inĩ ugereira uguo nĩnjo ngai nĩ wega mũno atĩ no wanjiguĩrĩire tha manoka ta rĩu rĩ Betty Bayo nĩ wagweta ũhoro wa Betty Bayo statement ĩrĩa ciũragire atĩrĩrĩ augire atĩrĩrĩ ndekwenda gũthiĩ social media ndagũthiitha Ciro tondũ wĩ mũrata wakwa ndũkareke tu ndwarwo social media nĩkĩ tondũ anaguranĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ anaguranĩra kũndũ kũu na akamenya ũritũ wa mbara cia social media ti atĩ ndangĩrendirio na acangĩrwo nĩ angĩrendirio acangĩrwo no acangĩrwo out of ndagatwarwo social media tondũ anaigura ruo kũndũ kũndũ kũu right nake tondũ nĩ mũrata wa ma ndũcoke harĩa ha mũrata wa ma agakava ndangĩtĩkĩria njaga ya mũratawe ĩthiĩ ona rĩrĩ ona hena statement icio rajipĩrĩgire atĩrĩrĩ atĩ Betty died aroi andũ aingĩ mũno nĩ mamũthũire na atĩ ikaraga kamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ manjũragia ndeto njega kũrĩ we mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra wa gũkorwo tũkĩmemerekia rĩu tũranina mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka nĩ twakĩire andũ manyũmba makĩria andũ 65 tũkamakĩra nyũmba na tũkamahe indo cia nyũmba na mĩtũrĩre yao ĩgathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia nĩ tũhete andũ aingĩ mũno irio kwĩna andũ aingĩ mũno tũcereire na tũgacenjeria mĩtũrĩre na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũguo nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩmemerekia niĩ na Ngugi wa Karanja ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩmemerekia angĩkorwo twenda gũtuĩkĩra kĩrathimo angĩkorwo wĩ fan of the Mũrĩo family nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mweri 30 mweri wa November kũrĩa Ihũra Stadium kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkĩnyitane all the Mũrĩo family tũgakorwo tũkĩnyitanĩra ku mũthenya ũcio mũkeyumĩria kanina kanene nĩgetha maũndũ mothe makahanĩka wega nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ Ngai ũtũrutĩte kũrĩa guothe atũrutĩte nĩwe ũtũrũgamĩtie nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũgatũngana tũkũngũĩre mawĩko make karibu sana ndakugeithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ namba gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm ngũra mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na family na arata aku na nĩ kũndũ kwega mũno ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoma kĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with the positive vibes tũhe mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na rũrĩa angĩona kwagĩrĩire twagũcokeria ngatho cia manyama tondũ thĩ namba kũgĩ-subscribe na ũgĩshare na ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ rĩu twĩna subscribers makĩria ngiri 554 nĩ tũcokagia ngatho tondũ wa wendo ũcio thiĩ rambe na gũtuonia na tũkaiga nĩ wega Ngai witũ akũrathime Ngai witũ agwĩke wega na Ngai agũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio no wega tũkũrikanie nĩ atĩ twĩna kambuni ĩtagwo Tuma nĩ kambuni yaku ya gũtũma mbeca kuma nja ya bũrũri nginyagia gũkũ angĩkorwo bũrũri wa UK nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩtũma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ na ũrikane app ĩno gũteithia gũtũma mbeca ciaku nĩ hinya igakinya ĩmwe kwa ĩmwe na igakinya nĩ hinya mũno tũra kũngĩhoteka kerĩ Tuma nĩ makona exchange rate cia kĩrathi kĩa igũrũ kũu watũma mbeca ciaku nĩ cigũka ĩmwe kwa ĩmwe na cikinye hau no hote kũrĩha bills ciaku kuma nja ya bũrũri nginya gũkũ na gũkorwo cikinya gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra mũtambo wa Tuma ĩtĩkĩra gũteng'era ihenya mũno thĩinĩ wa Play Store download mũtambo ũcio wĩtagwo Tuma wambĩrĩrie gũtũma mbeca ciaku kuma nja ya bũrũri nginyagia gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe kumagia bũrũri wa UK no gacigakinya nĩ ihenya mũno tũra kũngĩhoteka ningĩ nĩ tũrakũrikania atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ yaku we
wenda guthi Mombasa Diani kana inyo marabanga thabari ya Christmas itha guthi Masai Mara ithi guthi Dubai itha kundu kuri guthi ukenda guthie turakumeithia ni hinde rĩa kuria ukorwo gibanga thabari yaku urugamio ni andu metagwo Mavohui Safaris magubangira thabari yaku imwe kwa imwe magubangira transport ire ugathie kuria ugathie uria ugaikara na kuria guothe ugathie andu metagwo Mavohui Safaris magubangira thabari iyo nigetha gutigira ati thabari yaku ni yakorwo yabangika na njira njega na maundu maku mothe magakorwo makirorwo na njira njega kugitikira kuria ye ni Mavohui square tukira 0713 18 na niwe yo urikirio muhurire mambie gubanga na thabari karibu sana. Thank you very much, asante sana, tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku na tugagucokeria ngatho ni wega mbere ya prophet no riu igongona ni rikuhiriirie ni mweri 30 2 weeks to come kaikabi na thera ndikitwo atia eno atiru we noda ndia githima ngina thakame na pressure nwekira kagoti ga ukagutisa host gaka ndwambe ndia kuri ladies authority authority yake uhota thu riu wega kariga ndi uhotanite ngina we mwenye no ni kuhotita rurajita rikurira ratama na ratama heni ni kuri yes riu karibu sana. You look smart, we smart. Thank you muno. Na nduri wanjira ogu ndirita kunjira. Ndabikire to kwira uri gutuikaga ati riu andu matiraga andu arangi ni smart. Leo ngoma ni wana. Riu kukwira smart igukwandika na uri gwikindu gukiruza. Tau na black, I love black. Tau ndina black yothe kuma kuguru. Orania ode kuma black kuguru uguo nginya ngahe t-shirt uguo ya kiria. Kana tutokorwe uguo. Sara ndirongerekire kuri wakame. Ndahiro ira ni andu metagwo Tuma. Is a company. Tuma ni mutambo wa gutuma mbeca. Ndore mefuri wa UK mundu angenda gutuma mbeca kuma kugu uguo. Arabatara guthi gwa Play Store download mutambo ucio. Ambie gutumaga mbeca. Not M-Pesa ya guku by the way. Kumu no atume mbeca guku bururi-ini. Itagutire kirenga mbeca nyingi. Ni wega oroso no mwega. Although kwira gwa atiri andu rawonaga very smart maita mangi matikona mbia. Niguo roho akwa nyurauga. Tendo wona very smart uguo cietagwo ritwa cietaga itonga cia heho. Itonga cia heho. Itonga cia heho ni riri ako smart anauza uoga lakini gwakinya ni haha ri okay miario uraria urongoreirie to ukiaria riu ri uhoro ucio uraria urongoreirie tondu we haria werekeire ndogwenda gweta atiri ndirakuhora favor ya Ngai ona wathera uguo ra kimuhuko uthere turakorera mbeca mboditha tatiga maundu maingi ni gukagira ndi tondu Ngai ena hinya turahora igongona riu muno na turera Ngai tu ituria wega rigakorwo iguru riaku uria wanatamburukiria andu aria ngiguoko na muthenya tugagutamburukiria riu ndirera Ngai ohore andu tondu thiini wa eka ni Isaia 45 hauga Jehova ni agategetura njohero cia thamaki arathime ngina acio matagire ukorwo makirathimwo kiu nikio kia Ngai riu umenye ni ugutumanirwo ni Ngai ni ekundumanira wega ndire na nganja hau ona mangia guko the njuke na kanitha wakwa ri Ngai ni atumanite. He is a God of restoration. No wega turikania andu othe ya the Murio family that na 30th of November 2 weeks to come. Turaria next week Sunday by the way. Niguo by the way. 2 weeks next week Sunday. Next week Sunday niguo twakorwo igongona nene kuria Ihora Stadium. Na it will be a very great day for us na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu akore guothe aturutite. Andu othe twanakira nyumba ni magoka by the way. Andu twana huti na in one way or the other. Ona andu wana host guku ni magoka. No magoka tugakorwo twi family nene muno arata itu aria matwendete aria matuthikagiriria they are going to come there nigetha tukorwo tukinyitana ni jiona inyu no mukunyitane hamwe na ithuĩ nigetha maundu macio mothe makorwo memega. So 30th November tugakorwo kuria Murang'a town kuria Ihora Stadium na twike maundu maria mothe Ngai agatoithia twike ni undu wa goci wa ritwa riambo aini ni ingi muno kuu aini othe amuthungu atangathi arusa midu ni agoka kuruga wa Njiku ni agoka akina Tonia Ng'anjoe wa Macharia wa Jasari anyoko Wanjiru wa Waya Abote Adada Sara Akufai Akarito Mona Akarito Kahoni acio othe
ihora stadium igakorwo ona murutani no agakorwo kuo ona Kagoni ni agakorwo kuo Simon wa Terina Africa John wa Phone President wa Mobile Spares Kinyua maono kama wa Dhahabu Limited mundu witwo Itongwa wa friend Itongwa wa friend magakorwo mekugu na muhunjia wa ngengere Ndegwa Bull so is a very is a college college ruria ndasema tukana college is a business is it college if I'm not so I'm of B they can college of something tabotaguha ugo nikikiragwo a college of something although crowd itagwo ni andu a crowd of people okay no nemo ni kumenya maundu macio tondu githamo ndi na kiu kiingi ndukageria ku exercise maundu maria uramenya ndingimenya tugeithiria andu hari guregetha twambiririe ndamugeithia eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV ni wanyu simu yangu pole kamutathomithie horo wa utangathi ndagire ukorwo ukiaria sorry I apologize na wethu ciaku cienda handu cingikurubagia manumagia kurumia no tugutindikana no this time around ndiroka ndi wothe so ndamugeithia eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV ni wanyu Prophet Peter K ndungata ya Ngai kuma kuri itura ria Ruiru ndoka nigetha twaranirie tuteithanie tucanurane tukuranie ndugathi uria mutambo twi haha ithaa rimwe na nuthu in fact kikugia a college of pictures bisa nyingi muno cicokaniriirio icio cietagwo college uguo na guthomagwo no bisa nyingi cicokaniriirio atha icio ana atia I'm better ndacokere Ngai ngatho Ngai ni ahete hinya mweru ni tondu riu ni ngihotete kurugama kanitha ni mwega fans akwa ni ndathi kuria ndagipost gabicika kiona ni marathi makanjira ni tukwahoire muno tondu riu ni rugamite kuria guothe kwa mambo riu turona riu Ngai ni agucokereirie wina hinya muigi ukira uria wakiambiriria na ndiragicokire ngina kuria Facebook guothe ngina TikTok no ndiramahunjiria ni kwina ndungi muno mesiragia ati because ni wagia na scandal waigirirwo ati message we are not going to remain as friends no ona ni no ndagikuigaga ratiri-ini tondu ndiakimenyaga ndwakimenya kana ni uria gugugithia andu bakwiraga atia majira ako wapi huyo kamundu karia kamuraga ka mumbui wa marigo geku ngamera he's just mundu ucio ni murata wa ma tondu ni nderaga Ngai mwathani agurugama na nitariri mwathani ureke tu kugia na mundu Ibrahim na Lot undu manire abwirera yote ti atendo manirwo ndaigaga kugia na muhaka taroti na Ibrahim urikera tiriri you really sold up okay ugiuka na njira nene muno nyina ndieciraga ni uri mbeca guo-ini ona tondu nyona ikira tucari tuhurikana guo ore wikite ni atiriri wa mbere tukwenda kuya mwikio kuheana ndumirito ya macakaya kuri family ya Betty Bayo ni arari muini urahekete gitio na ni muini ukinite muno na akahota kuute mitore ya andu ingi muno na tora kuhotetekete ni tukwenda kuya mwikio kuheana ndumirito kuri mundu gwitwo Tash na Sky na twana twa Betty Bayo especially kaidine gaka gakihana maithori but there is something that I have rant with ni kuri aratama ona kanyari ndunakorwo wa ona kanyari ni gwenda kuena ndumiri yako the father that one you cannot separate that but kile tumahane ndathomire na Betty Bayo ni ati ni marari na urata mwega na ciro wa GP urata umiranitie na urata wa thiini muno thikoici kuona murata genuine ni hinya muno ni hinya Ngugi wa Karanja kuona murata ucio ngirugama na nguri ciaku murata ungiuka you know a friend that you can confess mundu ungikwenda hingo ciothe mundu ungikwenda hingo ya thina na hingo tondu arata ingira mendaga mundu matikwendaga hingo ciothe akwendaga especially wina kindu angihota kuruma hau akorwo na kindu ingi ni meheraga kana ringi wanyitwo ni thina ndu ikorwo mengira mathina ni matofauti to thina wa mbeca Ngugi wa Karanja no nyitwo ringi ni murimu right gwakora tondu ni utikire a bother to that person akeyeheria kana ungiakorwo ndakwendete genuinely akwende tondu wa kindu kiria ara benefit kuma kuri we na kindu kiu kingiaga aingi ni guthie mathia mwini ni tekina atiriri Ngai baba ndeithagia kumenya ratakwa aria mahana atiri aria mehumbaga nguo igarie ndikamamenye no ta cemania mananagia na ngwendete
ati guide thige kumenya arata ama na arata ama Ngugi wa Karanja thia 2% ni eri hari igana ni nya muno kuona arata genuine tiingi ti mundu ingi muno mangirugama na we thina asa tiingi arata cio genuine mundu atingirugama na igana kwa igana hithe njaka ciaku ahitha mawonja maku arugame nawe agukathe you cannot get them tiingi aingine me hau ndakora ingi makoragwo hau tondu wekindu ara benefit kuma kuri we secondly legenda ndagucaini nawe wa gatatu he kindu kimwohithanitie na kingikua no guthima ni kuri andu metagwo use and dump agakuhuthira gacoka gathi ni agacoka gathi we kirere ndakuya hari we ri arikia kuya hari we ri anasonga for example riu muri family ndina miaka igana gukuma ndoka guku uri mwaka wa no gatatu riu turathi mwaka wa gatatu riu na ni kuri andu ringi ona haha wana kihosta gwa kimahosta ukamarera taruni ni ndoka wanjira gatiriri prophet tiga ndari na mwayo by the social media tondu nda gutuika celeb no anyita tondu ndagithi ndakora ndehena gasto gauga ndathite kameme na uguo ngiaga gugikatia ukimenyekana ngiaga gucaina ndie no wanjikirie nduma riu ndoka guku kijira atire prophet be patient is a process ukajira atire no wanjira ni gucokera ciugo na nigwenda athikiririe aito mathikiririe mundu ndacainaga muthenya umwe ndungiukaike program ati ucaini o muthenya umwe ni kuri process ukijira wona watuika patient nage gutanga na kwanganga you'll have a name na nie ndieciragia ati kodi ndio ndieciragia ati muthenya umwe ni ukamenyekana waragirie thousands and thousands of people ewo ngigeciria ati guku mukato wa golden ri mundu wa Nyandarua kwa waru mundu wari ya waru theri rukungu iguru ri angikorwo agikatia kwanyu muri ya nyama kimenyi ndagikinyirirwo kimenyi wa itongoro ri akinyirirwo aruna mboga we riu ri I never knew ate YouTube no igo sell out ati ukije tu ni igoti handu ta duoi asa riu ndokire ugo ngiambia kuona hey ndiratumira mbeca ile twanga PayPal anga ki mbeca ile iroka na maritwa ti M-Pesa na maritwa magiru a mithemba eno atumaya rugo ngianjia kugana arata maranjira nitukuragira kuma guku na nitukenagia muno niturutaga stress ndorere Neni gukwehoroka no okwe nitukuragira guku kuma Germany kauga haiya nitukuragira kuma Seattle kuma California kuma Texas kuma Britain ngimenya riu gwiciria horo ndi uthire guthie ni ndieciragia so I stick to you stick to mundu ni murata wa ma no anyita na ni watuma riu ni watuma ningi ngie na arata angi twatuika riu college riu ni atuika pride no ambie kumenyekana haha hiende riu ndambia kumenyekana hiende na riu ndagituika riu ni ndagithie global ndagithie hakuhi thi ngima Japan kuri marahurira kuma Japan wiroragiro nginya kundu gwetagwo UK United Kingdom mabũrũri nginya Netherlands kwa mundu wetagwo Luis Moreno Ocampo kuria kwa Netherlands kwa Luis Ocampo ni ndirorerwo ru ngamenya wow this one is a true friend kabita ka Nyandarua ngairia gaikirie mbere mwanake wa Nyandarua ndukamuogorera kumuga no huthu ni tugutindikana nawe no hingo ciothe andu anyu mationaga onene uria ukoragwo naguo andu they don't carry your capacity matiyo capacity yako matingiona uguo wanyita no riu na kuria ugakorwo ritwa raku ni tambire muno ni nenahire muno no riu wathi haria marona mu ona brother yaku na gwita ngiti ndagiagwita ngui tondu rirona ndio mehariria uka Christmas ndugezia ati brother yaku tondu ukoretwo kirugama nake ne gucokia ngano ukorwo wi gavana kana wi munene wa handu hau we wi munene kugure wakinya kwanju jina ni ile matingitambura riu kwa sababu kona altitude muno kwasa tondu riu ringi ukire mbere yao tumikire-ini ya maundu na ringi ni wina gikari kiega ona ringi nguo kire na njega na riu ni wagithi kuria ndugithi gugithinja ngwiciria atiriri ngwiciria nikio Ngai nigetha arathima Ibrahim amwirire atiriri umagara tondu ngirathimirwo gatagati ka andu aya makuya aya moyo ukimira aya moyo wina thina aya moyo taru eci ati gwitu gicigia ati no mone na nini manyona ngitwarithia tiri kuu
reke ngwire undu umwe na nĩ twacokere Ngai ngatho ndũ kũrĩ andũ Ngai haingũrĩre mĩrango agĩthire rĩngĩ Germany UK nĩ Ngai wa kũhingũrĩre mũrango tondũ nĩamenye ndũngĩrathimirwo hau hanyu hau kabunge ndũngĩrathimirwo kabunge wanyita tondũ niĩ ndĩ Mũrang'a tondũ niĩ njikara Mũrang'a taũni by the way for the last 15 years rathekera Mũrang'a taũni nĩ guo wa US rĩu kuma kabunge ngina Mũrang'a na ciringi magana merĩ ũragweta arĩa angĩ me US na ndiragweta ndĩ nathiĩte Mũrang'a arĩa angĩ marathiĩ mabũrũri ta Netherlands UK auma kabunge athi Mũrang'a within 1 hour I'll be there latest 1 hour ũgaire macani-inĩ ũgereire ũguo nĩnjo ona Ngai nĩ mwega mũno atĩ no wanjiguĩrĩire tha man ũkahota gũgĩkorwo ona no ũragĩtungata ciana ciaku bless no maragĩkũra ũmenya atĩrĩrĩ gwitũ mũciĩ rĩ kuma gwitũ mũciĩ gĩcagi kuma gwitũ Kĩmende rĩ gũka Nairobi rĩ it is 50 minutes haya kuma Mũrang'a taũni gũka Nairobi it is 2 hours no ũthire kũndũ Ngai atangĩrathimĩra mũndũ Ngai ndakũrathimĩra kũndũ guothe rĩu nĩkĩonire Ngai akĩamũrania Ibrahim na Loti tondũ nĩ kwarĩ na ngarari gatagatĩ kao there's some levels Ngai atũtwaraga arakwehereria ngũri no wendo ũramenya nĩ ngũri arakwehereria tondũ ta rĩu rĩ mũndũ we warĩ kũu nĩgetha Ngai gũtware Amerika na gũtware kũu UK rĩ meciria maku na nĩ mandandũkaga rĩu korĩo harĩa kabunge rĩ ũngĩreciria ũrĩa ũgwatũra mũgũnda ũcio ngaũgaĩrwo ngawĩke atĩa you know such kind of thing no rĩu ũngĩthiĩ rĩ ona kũrĩa andũ mathiaga makarathimwo akeheria meciria mao rĩu kũu aumire agathiĩ akagĩa na ũtũũro ũngĩ akagũra mũgũnda akagũra nyũmba kana you know that kind of kĩrĩa rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire Ibrahim na Loti mamũranio tondũ nĩ kwarĩ na ngarari kĩrathimo kĩa ũyũ rĩ kĩrathimo gĩa Ibrahim marĩ na ũhiũ ũyũ arĩ na mbũri no ũyũ arĩ na mbũri na ngamĩra ĩno what have you no kĩrĩa makaranagĩria nĩ aya ngombo ici ciandĩkĩtwo mathiĩ mbũri igatukana wakinya hoinĩ ũkagĩa na mbara mbũri cio anga cia Ibrahim nĩciũkire kwa Loti cia Loti nĩithire kũrĩa Ngai akĩmenya na nĩ ngũkweheria gĩthigithigi gĩkĩ we wahaimbire ndege ũgĩthiĩ na bũrũri wa nanja kana nĩ Gataro kana nĩ Dubai ũmenye nĩ Ngai wakwehereirie mbara na ũcoke menya atĩrĩrĩ Gataro gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiguĩra wĩru tondũ ndakũĩ ona natwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩragwo ũngĩra ũngĩenda gũ succeed rĩ ta rĩu thaa ici rĩ mũndũ takũĩ angĩkũiguĩra wĩru nĩkĩ ndangĩkũiguĩrĩra wĩru angĩkorwo ena mbara nawe nĩkĩ ndakũĩ so ndĩkoragwo wathiĩ kũndũ rĩ na wathiĩ kũndũ rĩ Ngai aragũtwara sport ĩrĩa ũgũtheremera ũtarĩ na mbara no ũtarĩ na andũ maragũ pull down wanyita tondũ rĩu harĩa for example tarũ ingiuga atĩ nĩ ndathi gwĩkũria Nyahururu rĩ nĩ tũkũgiana na brother ciakwa mũkũgiana mona ndambia gũka nyũmba ihiga rĩ megũkorwo me against matingĩkena atĩ makene atĩ nĩ wambatie nyũmba ihiga hau ĩgĩo no ũkire gũtwakĩrĩra haha tondũ o iwe nĩwe agĩrĩirwo gũkorwo handũ harĩkũ ũkire gũtwakĩrĩra manyũmba maihiga gũkũ tũretiaga you know bara citingiaga na tũmere na we warathimwo nĩ Ngai wohote no ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda handũ hangĩ thiĩ wake na kũu Ngai akũrathima rĩ era hau nĩ bara inyihanyihe tondũ bara itingĩkĩaga na Mika 7:6 igwa bara nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe right tathomera hau maandĩko macio Mika cigana Mika 7:6 ni tondũ rĩ andũ rĩrĩ mũndũ takũĩ agĩkorwo na thĩna nawe mũndũ takũĩ nguga Karanja gũkũria ndagĩkorwo na thĩna nawe mũnjaru agũkũria kĩ ndangĩnjũria ũndũ bara yaku nĩ ya mũgĩkũ haswa andũ arĩa makũĩ mũno a nyũmba yaku content creators ta arĩa angĩ wajita aikara ona ndũkoria atĩrĩrĩ ona ndũkoria mũndũ ũcio arahũrwo nĩkĩ arahũrwo nĩ tondũ mũndũ ũcio aramũhũra tondũ me field-inĩ ĩmwe ĩtagwo business lively aya waiga thome Mika 7:6 ĩkaiga atĩrĩrĩ mahindi maya rĩ waiga Mika 7:7 aya no rĩrĩ ngũcũthĩrĩria mwathani coka 6 mahindi maya rĩ anake marona maithe mao marĩ akĩgu no ariũ magokĩrĩra manyina mao nake mũirĩtu akahika agokĩrĩra nyaciara we thũ cia mũndũ ikoragwo irĩ andũ a mũciĩ wake thũ cia mũndũ ikoragwo irĩ andũ a nyũmba yake twenda gũcokeria arĩa mũraiga nĩ mũhĩtanĩtie na brother yaku mũhĩtanĩtie na cousin yanyu mũhĩtanĩtie naki thũ cia mũndũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ
kiumbe tondu andu acio ni makui mwakura nao andu acio gutiri moi your weaknesses makuona ugikura uguo acio ni makoragwo na bara na mundu tondu mundu ta kwi Ngugi wa Karanja ri okay I'm not necessarily atikorwo na andu a family ya kwanyu ni andu aria mwatuika family ona andu itura ona andu itura twokira muri family ri twitanagia na muri family tondu twaciarirwo kundu kuriku we no watuciarire thiini wa page ino thiini wa YouTube ino became a family na riu ni njui tondu tuingi twa YouTube ino yaku right tondu tuingi uria tugiakite maundu tugagithii gukaruga andå ena tha rä u rä niä no kwä mbara ingä kwarahå rä ra tha ici niä ta Prophet Peter K na iguo nä andå aya tondå rä u magetindaga nake ama kana ĩtarĩ ama you know kä rä a gä thia Ngugi wa Karanja nä gå kwä ra tha ici andå mambaga kå buy the first message mbere ya mamenyete må gä gwä theria rä mekomba gwä tä kä o Prophet ona kwä ragwo atä må kinyi borithi mbere nä we wä iguagwo nä wambaga gå thikä rä rio wanyita tondå nä he ndå ingä heana mauge atä rä hä twanake mona makihingå ra nyå mba githä ona ndamwä taga akahunjia karathima nyå mba icio ũguo ingä rå gama njä re andå ngå gä nä kå iaiaga makwamba gwä tä kia å guo rä u taoke neane evidence ya kuonania we ndå iyaga mekwamba gwä tä kia atä gwä tä kia å guo ũguo ni no ngå hå re mbara ona kana we no hå re mbara tondå tå rä ndari na mbara kwaugire atä må ndå å cio nä må ndå må ru na ndoragia tå ngä tiganä te nake andå niguo mangä kana njumä ona må ndå å cio ngoretwo ngä må kania ngä må kania nä kä ndå kä å ruo na titarä må kamerika na matarå ndä må kané tie so people will buy that nwanyita no rä u må rata wa ma tondå ndä renda gå coka harä a karä kå hunjia ndä rahunjia kané nä tå hunjie tondå rä u menyera atä rä rä andå aingä mono maratwä rora haha rä nä matuä kä te injured må no nä andå ao na makatuä ka injured nä arata ao na makamaka må no ta rä u rä reke tå coke tondå it is there it is in social media it is all over ta rä u rä Betty Bayo nä wagwä te horo wa Betty Bayo statement ina cio rarutä gä atä rä rä augire atä rä rä ndekwenda gå thiä social media ndagå thitha ciro tondå wä må rata wakwa ndå kareke tu ndwarwo social media nä kä tondå anagurarä ra kå ndå kå rä kå anagurarä ra kå ndå kå na akamenya å ritå wa mbara cia social media ti atä ndangä rendirio na acangä rwo nä angä rendire acangä rwo no acangä rwo out of ndagatwarwo social media tondå anaigura ruo kå ndå kå rä kå right nake o tondå nä må rata wa ma ndä ndå coke harä a ha må rata wa ma agakava ndangä tä kä ria njaga ya må ratawe ithie ona rä rä ona hena statement ciro anjipiraigire atä rä rä atä Betty died aroä andå aingä må no nä mamå thå ire atä ikaraga kamå ria atä rä rä nä kä manjå ragia you know ni Betty Bayo akoria ciro anjipi niki andu aya manjuragia no tondu ni atuikite ariga ati ona ngikorwo thina ura ndina guo no nduike wa guteithika ni kabangwe no ndigateithio no ndigathi kure social media kwa ni tondu ku kwina andu ingi muno mabangire o wira wao ni kunina andu aria angi and they are there yes makoragwo hau wira hao ni gutengerania na kauru gothe karia kangenina mundu right getha gutuko na muthenya ati in fact ndarekire kumenya ati Ngugi wa Karanja no aria turaria na mundu ukiaria maundu maria uraria na mekere yaku ya maundu ukamenya gwi kamera hidden cameras igubuata gotuko na muthenya na matuaga haria hega tondu ndanakwira ngakura ati Ngugi wa Karanja nyumba itwakira wakira mundu andu a Murang'ari na mitu no wahena waga gutrend niki by the way so the kuri ni atiriri all the good tondu ici ri what you are saying is very true taru ithu maundu bara tukita channel ino ya Ngugi wa Karanja ni kendariria haha wa mbere ri ni twakite twakire andu 65 houses tugakira mundu nyumba ya mabati tukameana mahiga twameana mahiga tugekira cardboard mundu ucio tondu mundu wigicagi tukamutwarira iti cia nyumba na tugacoka tukamuhe ikoni sora aikorwo gutie na thitima nigetha mundu ucio maica make atwarigwo kamuria kagombe akamage na nitugurire andu maigana ona ng'ombe othe tukamahe uguo ukambia muturiro wa mundu haya thini wa channel we no ri in partnership with Smack Rehabilitation ni totete ko rehabilitate undu omwe andu 2000 agikoyo andu ngirigire aho matuikite rehabilitated thini magatiga drugs na njohi angi magacoka na mici angi magatuika magacenjia miturire yao na maundu maria mangi mothe andu matangiamenyekire ni mokite thini wa channel na iko mukwenda kumenya uyu niwe wa mbere onake haha uguo na ngingi muno na kambuni ingi cigakura kuma kwina kambuni ta Promito kambuni yandikite andu omwe ngiri 12 12,000 people marokaga rucini maheagwo mucara so channel eno ri andu aria efindite na andu aria icon Promito ri mandikite andu ngiri 12 andu acio ngiri 12 ni mari andu ao ni mari family ciao na ni mari ki haya andu acio turi rehabilitate ri andu makirie ta ngiri 2 ri mari oro guku andu acio twakire ri mena family ciao macio mothe totete gwikari kai matakire ma trend matingetira ndi macio Ngugi wa Karanja no korwo twikana ona rikana tiriri na ndi macokerie thini wa channel ino nitwikite mohiki makiria matatu
to wakaro na kahuni ucio aragiririo twekite mohiki maingi muno na andu ringi muno na ninjure ndigire muthenya ucio wa 30 ndu makona andu ingi muno guko kwa muri family no tuthikanite tugakora andu matari na andu akumathika tukwara tugathika kai macio matatirendaga na kuhingura biashara ona angi makaingurwo biashara. We have people who have open businesses here, masaruni manene taru Karo ari haramera atiriri Karo okire ha every desperate umuthi Karo the saloonist ena saluni nene muno andikite andu makiria 12 around 15 kwina andu ingi muno twete mbeca makambiria mabiacara tweka maundu maria mangi mothe kai mau matatirendaga macio matingitirendi kwa Karanja andu getere ati macio matirendi macio ni meroragirwo taru ndirarorire maundu macio mothe ni meroragirwo no macio ndungitireni na macio ungithie thengi matigogwo ndani niketha kithagia hau nere hinga maundu maria ungiigua Ngugi ungiigua maundu ungihurwo mbara njeke ta uthi tondu ru mendaga gutirerithia mundu na maundu moru ndugatireri na maundu mega right ndugatireri na maundu mega taru na this our friend na ngai ni murata wakwa muno Karangu maundu maria Karangu ekire hindi ari when Karangu was Karangu when he was up there gutiru ndu ona mwe wanarehwo no gwetha ni ndimwaragiriria but I love his ministry akire murata bitu because Karangu is our friend taru Karangu andu aria anahothithiria mbeca ma andu mareremetwo muthuri ucio andu aria othe anakira muthuri ucio andu aria anarugama nao akarugama nao na makarugama then juri atiriri ona ikoni amekite mistake tondu no mundu ri because he is a human being matingetaro tutangirora maundu maria mangi mothe turore kawegoro kamwaneka matingirora oguo macio matingirora no ngai ni akara there is a book of remembrance ni kuri fikuri akiririkana maundu macio mothe mega ni mandika no undu mwendekete kumenya ni atiriri ino yo na ndora mahuraga maundu maya ndarutaga ndasupportaga ndakoragwo eho ona ndoi. In fact tondu ni nyenda ngaikara ngarora social media na ngweno ngona atiriri no andu aria marumanaga social media tondu rimwe ni nyenda kumabuata itana kubroku nyamba kurora ngarora wakora mundu ucio bandai na followers second ndai kindu araruzu ndai kindu na kiucio ni murekio wa saitani nigetha nyariri andu maticangaga acio mahuranaga marahura ngina charity ministry maticangaga guti kindu ma contributaga na guti kindu mangiruta na matikaruta wira ni gugushake Nesadi barati na wetikie ni ora taru tha ici ri oni beti Bayo ri araigire ndekwenda to ciake cithie social media tondu ndekwenda kurumwo na ndekwenda guturwo ndekwenda kurumwo ringi no ukorwo ringi kone imirire ri ni tungiahothire na twahotha ri na muturire tuke wa gucevwo riu we urumanaga ri we no watuma mundu uri akue nduheanaga kindu we no kuruma andu aria angi na kwarahurira andu aria angi mbara ngui na riu reke ngwire ngui wa Karanja turario horo wa a genuine friend kuona murata ungi rugama na mathina maku atari na kindu arenda tondu andu ingi mendaga riri okay taru Ngugi wa Karanja no arugama nani ngarugama nawe nona andu ingi niguo mendaga ni njika na njika rugama na nani ngarugama nawe taru ugakora taru uguciro wa GP ugwa rauga ngina ni akuya ciana cia Betty Bayo rugame naki tondu heka rugendo manathie nao akona atiri ngina mundu berira ri I'll still be friend nona no andu ingi tungikorwo watonya thina-ini Ngugi wa Karanja andu ingi ona arafu ni seasonal afu ni kuri arata aimera ndikani uyu kuri arata aimera ndari au permanent hau a benefit kana aimera we agacira ri agathi na ekwambia riu gukufight ekwambia gukurangiriria because abaragia mundu anene hatu kwa kugimara ri akorwo wareraga nyokere gakuria ndi auga ucio ra utikundeithia ndaitire na no mekumwitikia tondu niyo makimuna nake onaguo nake na mwari nake riu agakunina tu akaria to cia gukunina no undu majetikiti nati mande kumiga fuku ria garati 3 muharu wa mugwanja na ndangicokera nguiga atiriri mutikana heneke ngai ndanyururagio kindu kiria mundu ahandaga no kiakagetha magetha meho so wa mbere ni tukwenda social media bullying is not ti undu mukoro wi muhuthu muno na gakwira ndira mutiruragira ria murona mundu agiturorwo guku na akirumo ni tondu maundu guti mundu ngienda gwikora ati akirumo it is dikoragwo an easy journey it hasn't been an easy journey na where you are victim I'm also a victim tariu reke ngwire ndumwe Karanja tariu na social media no nie ndia miwe muno ndia cirega ni uritu ucio ngina unginyitwo ni depression ni undu wayo ndia cirega ni uritu ucio nginyitwo korwe we mwenyewe nduremenya ri tariu ringi na ringira ringi ukaingira mundu kona mundu yakuruma na ndakui no anyita arafu social media no ni ikundi okorwo to igutaririo mundu ni ndiui
we nĩwe wa mũraga ndũngĩmenya maũndũ macio. Are we Ruiru rũgĩkuĩrĩirie Nairobi. Ruiru ndĩ hakuhĩ ndĩ habote kuma nĩ ndagĩka 4:30 nginya taũni. Nĩ kũrĩ ikundi ikoragwo gũkũ social media ta ciũĩ Ngugi Karanja. Niĩ we content creator na ndĩ ũrehe tũmaũndũ toĩ. Nĩ ngũgũteithia nĩgetha ũhinde. Ndute ũrimũ ũcio. Ũrute mũrang'o ũcio mũingĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi gĩa atungatĩri specifically kĩa atungatĩri na ndũngĩingĩra gatagatĩ kao. They have a network. Wanyita nĩ marĩ mĩkĩre ya maũndũ, nĩ marĩ miugĩre ya maũndũ, na nĩ marĩ mĩthiĩre yao na nĩ marĩ ũrĩa mekaga maũndũ mao. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa aini and they have network. Handũ ũrĩa mekaga maũndũ mao, handũ ũrĩa mekaga mĩthiĩre yao na mĩkĩre ya maũndũ mao na kũrĩa mathiaga. They have even nĩ kũrĩa mathiaga, they have specific places kũrĩa macemanagia. Wanyita na rĩu ũngĩgeria na nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa rĩrĩ kwĩ artist arĩa me igũrũ mũno, arĩa me igũrũ mũno me marĩtwa marĩa manene mũno, na nĩ kũrĩ upcoming na upcoming na arĩa matingĩranaga tondũ ithiaga ũrĩa ikometie hĩa. Nĩguo na gĩkari kĩrĩa wĩna kĩo erego birds of the same feathers flock together. Na rĩu ũrĩa gĩkometie hĩa. Rĩu aya nene rĩ nĩ arĩa makari marĩa manene. Aya upcoming no nĩ hingo rakegeria gwĩkaga fundraising nĩgetha agĩũkĩrĩria. Rĩu nĩ hakona gap nene mũno nĩ marũaga. They have battles. Ũgakora nginya rĩu ta rĩu mũndũ akorwo na igongona rĩ, ũgakora ũyũ rĩ ũrĩa to nĩ acainire ndekwenda ũyũ ũkĩre akarangĩrĩria ũyũ, ũgakora kwĩna tũbara twĩkuo na ũndũ ũrĩa ũngena atĩ ona makorwo level ĩyo no macokaga gũkũ kwĩ others. We all need each other. We all need each other. Tondu ndũngĩhota we mwenyewe. Ona kũrĩa gwatirĩ respect ona thimera gwatirĩ. He gĩtĩo nginya na kĩo ciona kũu kwanyu gĩcagi. Tondu ona ikorwo methi atĩa no magakwenjera irima. Magakwenjera irima. Kana rĩngĩ nĩ ũkamabatara menjere mũndũ wanyu kana gĩtĩo nĩ paramount. Gĩtĩo nĩ paramount. Na tũgatĩana. Rĩu ndĩrakwĩra kona ta rĩu ũgakora ta rĩu maũndũ ma bet makĩrĩ gũkũ social media ũgakora hey tarĩu heka ũndũ ũrona gakawaru nĩ aigwo thĩ nĩ ũyũ nĩerwo ũyũ nĩenda kwaria guti mũndũ enda kwaria harĩa kamembe-inĩ, guti mũndũ ũtenda gũcaina na guti mũndũ enda kwĩtanĩra na beti Bayo, ona angĩ matiramwaragĩria na angĩ matiramũĩ, angĩ ona matimũĩ maiguaga tu nyĩmbo ciake no they don't know her in person, ona matimũĩ no nĩenda kuga atĩrĩ niĩ nĩ tũrarĩtie nake wa mũico na aranjĩrĩte ũndũ na Rairakuo o mũndũ iga niĩ nĩ aranjĩrĩte hatirĩ niĩ nĩ aranjĩrĩte rĩu tondũ irima ndenda kwaria rĩ tũngĩkĩmenya atĩa? So we need each other. Ngugi ndĩragũbatara ta rĩu ndĩ na igongona mweri 30. Hallelujah, amen. Ndĩ na igongona mweri 30 nĩ ũngundĩte maina no ngagũkundia ũguo nĩ ũratũbatara thaa ici na niĩ rũciũ no ũgabatara. So andũ matige tũbara tũu mena tu. We all need each other. We all need each other. Na tũgwera we rĩngĩ wonaga atĩ wĩra waku no kũruma ũrumaga andũ kana gwĩkĩra andũ arĩa angĩ menya atĩrĩrĩ maybe one time no ko nĩ ũgabatara ũteithio na ndĩra magũteithia rĩngĩ nĩ ithuĩ. No ithuĩ ũraruma. You never know. You never know. Ĩragwo atĩrĩ ona mwĩkũiga atĩrĩ wahũna rĩ humbĩra nda. Ndĩiguire mũndũ ũngĩ akĩdiscuss akiga ĩhĩ atĩ makagira andũ atĩ anga nyũmba to mabati twari na kũrĩa tũndĩenda kwĩra atĩ aikorwo nĩ wĩikarĩte wega ti andũ othe maikarĩte wega. Oye reke ngwĩre Grace nĩ tofauti mũno. Nĩ ona wewe mwenyewe ndagũthima na Ngai ona korwo no akũhoti ũrĩa Ngai aheaga mũndũ ũhoti rĩ ũngĩenda kũmakĩra cia mahiga ona tigo ũguo nĩ ingĩenda cia thahabu ko ndĩ na ũhoti ĩna nĩ wathiĩ mũno tiga gũtũcindũra. Kamũiguaga atĩrĩrĩ aikorwo tikũnjakĩra nyũmba ya thahabu tiga ikũnjakĩra ya thahabu ekũrutĩrwo kũ ndĩ gũgĩkomba kũu menye atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩa na gĩciko rĩ ndoĩ mũrĩa na moko nĩ ahĩaga. Na nĩ kwenda kwĩra andũ othe mũtwĩroragĩra ũmũthĩ tondũ ithuĩ tũtindana na ũkũ macinani nĩ twanaruta andũ makomete rungu rwa mĩtĩ magĩte ararĩo nĩ thambo ndarĩ na ũhoti na ndangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ta rĩu thaa ici kwĩna kĩci ndĩikara ngĩikagĩrio ya mũndũ akĩte nyũmba yake na mĩrĩngĩti you know ona mũndũ ũcio rĩ ona ndarenda maũndũ marĩa mangĩ mothe arahoya atĩrĩrĩ arĩ korwo mwoka mũtue mbitoi mũthingĩre niĩ ndige kũiguaga heho. Kwĩna mũndũ ona ndoragia rũnene mũno kwĩna atĩrĩrĩ aikorwo mũthĩ we ndĩrarĩa cabaci rĩ kwĩna mũndũ cabaci yo mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũrũndi aikorwo we nĩ wĩikaraga wega rĩ kwĩna mũndũ ũngĩ
guikara ku wega ri akuonagira ngathiti gukorwo ati we no imire mathina-ini ti kuga andu othe ni moimire thina wathi no kuturuka na kwina andu mathomagira irathi cia ndoro kwina andu angi matari na gia kuria kwina andu angi thaicio matari na ki because andu othe ni ma affected ni maundu ngurani twiga atiriri let's respect each other tuteane tumenyane atiri twatiana niguo tukuhota guthie na mbere niguo tukuhota kunyitanira na njira nene muno so ni tukuyura Jace wa mbere he undu mwe ruti na Betty Bayo maundu matatu nderuti na ikuo kia Betty Bayo wa mbere ni wega gukenerera uturo muthi you never know about tomorrow life is spiritual kwa maita maingi muno tugaga atiriri ni ngeka rucio ni ngekena rucio ni ngeka maundu maria mangi mothe don't postpone things that you can do today because of tomorrow aiko ni gukena urakena thaici aiko ni ukwata kuenjoy maisha kena thaici aiko ni ukwata wika maundu maria mangi mothe be there number 3 undu mundirakenie ni ati maita maingi muno ithuothe we save tukira tugisevaga mbeca ni tondu wa retirement tugeka maundu maria mangi mothe mwekoro ugatiriri tukona guikara maisha mega muthenya umuthi ati twirigiria ati ni kwina maisha mangi tugaikara in future future is not guaranteed so enjoy your life today ona tukiga tuga utuheo muthi irio cito cia gutuigana na turiga ati ukorwo irresponsible asa turiga enjoy life today tondu muthenya wa rucio it is not given to us taithu horo wa hwaini rucio tutiura wakorwo kuhana next week tutiura wakorwo kuhana ona mweri thateri no kuhoya na kurongoreria na gwitikia ati Ngai ni agatukinyaniria na maundu macio mothe number 3 aikorwo ina ciana be a parent who is present kuri ciana ciake gift ire ungie ciana ciaku ni we gukorwo wi hau uguo korwo wi hau ukimarora korwo wi hau ukirugama hamwe nao korwo wi hau ukimaguide you can imagine atiriri Betty Bayo raturite a very busy akiuga ati agetha mbeca ni akahota kwaria kurera ciana ciake wega ati at least akorwo a stabilize then that time is not for her Betty Bayo is gone no ciana ciake tondu ni arakoretwo a press, she was a great mother David akiuga ati the best gift that you can give to your children ni kumarera in an environment they can grow Betty Bayo arari mundu urareraga ciana ciake kiritu gwake katashika kiruta gakerira kariga gatiriri tribute kariga gatiriri ati mundu rako yaga video ni mamu wao I know. So the source of encouragement that was behind that girl, it was her mother. It was her mother. So let us encourage our children. Let us enjoy life today. Let us be there for our children. Let us enjoy. Tukota kuenjoy. Na maundu mothe nimekoro memega. You are right. So I'm so grateful ni tondu wa gwitikira guka ni gucokagiria ngatho prophet. Ni tondu wa to always being there for us. Yes. No so niguo ndugu na niguo maundu maria ucio niguo ratoria wama. A true friend. Ucio niguo ratoria wama muno. Na tugacokia ngatho riu undu mengiuga ni ati as we call it a day 30th November no turabanga kuria Ihura Stadium ni mweri 30 sana Sunday afternoon na ningwenda gucokeria kuma thaa thita tugathii uguo tuthiite uguo nginya hwaini na ningwenda gucokeria ngatho ma fans yothe ya Murio family tondu ni moe tondu ithui we are a family that full of positive vibes na andu aria matwiruragira ni matui they know us na ni matwendete muno na ni moe maundu maria mothe tute gwika na ningwenda kumacokeria ngatho cia manya muno ningwenda tondu ni monanitie wendo munene muno na makiga ni tugoka and we will be very grateful to God kugo ni 30th November undu murithite ngiraga fans aitu tondu gukire andu magitwendete muno magitwiroragera na nga approach arata maiganona o kuma riu mabũrũri mananja ngina guku Kenya tuli fans matwendete muno kuma kure UK na tondu ni marambiriria guka ni magukiambiriria gukingira next week marakiuga no ni maga participate na they will support you marakiuga na ni marakuhoera muno ndina murata witagwo Wanjikũ gwa kuma kure UK aikara kure gwitagwo Oxford yes all right ni aragiuka na aranjira ni akenda muno gukorwo igongona riu riaku ni turi na andu ta Joan maikara kure US ni magaikorwo igongona riu riaku ane kuri andu metagwo Asheri makire kure UK na no ni magaikorwo hamwe nawe they'll support you. Germany ni kuri na I have a friend etagwo Sally Salome murata wakwa one of the my biggest supporter ni supporter ore uriuga riu nake narakiko ni aikorwo igongona riu riaku Germany andu ni makururagira muno na ndina ratere kuma kure South Africa etagwo metagwo we no ura magweta andu acio ukonda ngwete karatina we are so grateful tugakorwo tukireceive ageni kundu receive globally riu no kumarika turamarikania ni Murang'a
Ikora rigakora Muranga ihora stadium andu othe mutwere na mutwirораgira kuma mabũrũri ma nanja kuma go Kenya kuma Naikuru Mombasa ambere iguka mwambere guka nigetha igongona ri tugakorwo as a team we ikora wendete Mũrio family ugoka nigukario tugubanga orocio ugoka we prepared kuona tangathira wengi waneriria kuona aria mutari muona Ngugi in person ni mugakimona hindi yo atangathia ngoni wa bless the wife will be there, everybody will be there, ando the ciana ciake Kahoni na Karo ucio matinda makiuria cucu wa muhu Akarito baratha yothe gakorwo wi ese wa wiri andu acio othe tugakora Saimo Aterina Africa Kagoni Damo Mobile Space tugakorwo twinake kuu uguo andu acio tugakorwo twina othe kuu uguo Itongu by the way ni agoka Itongu ni arakona family ni agoka na ranjira agakinya tene Itongu athoreka aikorwo hau wina kindu gitagwo nyumba renda gwikirwo lift kira lift itagwo Global Tech Solutions ni maguthondekagira kindu gitagwo lift aikorwo na nyumba yaku hau na no wende ukorwo githondekerwo lift Global Tech niguo makiruta wira ucio twina kinywa maono kinywa endagia migunda ndithiraga ni goro egiaga twina ona Kamau a dhahabu endagia migunda na ni arata itu you can imagine ginya andu maketagira they are willing to come na matusupport na njira nene muno na mawanda mobile spares akorwo kugo and she is a great friend of mine na niturutithanagia wira hamwe uguo twina andu metagwo Spencer mutu wa Spencer wagima twina mutu ungi wetagwo Daddy's Choice tutakuriga ni andu metagwo Phone Press Kenya ni andia athimu mundu othe ukenda kugura thimu wathi gwa Phone Press ni ukora kugura thimu wa Kariuki and the family wa Kariuki na twendagiria maguta mega mothaka ekuguo Karo your health coach na kambuni yake etagwo RNB Nature's Rejuvenating Beam kiu no kireme hari nie tondu wa Nyeri yani tunadiki muno matumagaritie muno tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wao na niturera Ngai wega ni tondu wa maundu maria mothe Ngai atwikire twina gitumi gia kumwira ni wega without forgetting andu metagwo Tomorrow nao no matu supportete na njira nene muno twina andu metagwo Mavohui Safaris ni kambuni yaku ya gubanga thabari wi kuma nja ya Africa andu cio ni makarugama na tukwenda nawe aikorwo wi hau uguo ni wega go participate thini igongona support us give us your support na njira fani wothe wa Mũrio family kiria Ngai agikurathima onogo even if it's 10 sharing participate no igateithia handu fani oro wothe na witikie it is very possible by the way utanathi kwario go Gucakaya I think this is the high time tondu roka kwa andu ayo teithie he have never requested to kuma rungu rwa muti riu tugie studio itu ni ngatho kuri Ngai tondu na it have been my prayer nituritwo ni thambo biu ukira wika so kona kihuti ni kiagwa let's support this man he's a genuine man and Moi Ngugi wa Karanja tiari ya sarakasi atindekire magongona magana mana I think this is the major event one of the major event ndare kaigongona let's celebrate with him aratakwa ni maganagia kugo uguo gamera atiriri na niri uri yakwa ria mwisho ni ndika magongona tondu menye ni atiriri kuma hinde twambirie the Mũrio family my work is to support others it is to support others you turakwira atiriri support us so that we can push others negetha tote go support so mundu wothe wa fan of the Mũrio ndukeire ona kirio giothe gikorwo ina no heane igana rimwe no heane 200 no heane 300 na andu aria kuria team kubwa kuma Saudi Arabia I really respect you people adu team kubwa ni jo mwana rumo ni ramo supportaga channel eno mwanagerera mwakini muno ni ngwenda kumwira that I really appreciate na tumendete muno na tunawapenda tu sana na ni jema fans makwa ni moyo aikorwo wi fan wakwa no korwo wi no ndu na uhurire thimu na unjite ni njukaga that is us we na twana thima thiko na guku na tugathi go support all our fans we know that we do that so nitucokagia ngatho uria tungiuga Ngugi wa Karanja hari niwe bi hau aikorwo na mnya few you really love this man and you love what he does wa igana wa meri wa 10,000 wa milioni the doors are open right aikorwo witness no aikorwo nduriri it is still keep us in prayers no ndingi muno meragwo hihi ni muraforo gutire mundu rakurutira mucinga it is a willing heart eragwo atiriri ni mundu kwenda ugia atiriri mwanake ucio kana andu acio ni nyonete wira makoretwo makiruta let's support
them. I'll give my 10 shilling. Na ndeka mundu wothe ndake, even if it is 5, even if it is 10, even if it is 100, even if it is 2, kuringana na ability ria Ngai akurathimite nakio. Let us make it a success. Nigetha riri aikono kenda gwatuona haha hindi ingi na hindi ingi kuna ndu ingi muno mugatwana tuika kirathimo muno kuri inywe angi tumurutaga ma stress ona ithu turute stress ihinda riri. Stand with us na ni maundu mothe ni makagira. Ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno because of your availability, because of your time, because of your time. Juri atiriri arandu ero ndira mutiriragira ri ona mundu to uyu wana kurugama nawe riria arabatara urugame nake ni ati ungimwika tigo kurugama ro nake riria arakubatara. You are right. That's the only thing that you can do. Na nini hoya, this is my prayer na ni hoya maita maingi muno. Ni ndi hoyaga arandu matuike arata ega kuri ni. Ni hoyaga nduike arata murata mwega kuri andu. Wow, that's a nice one. Yes. Hoyaga andu matuike arata kuri ni. No ni hoyaga nduike kiu ndirenda matuike kuri ni let me be there. So you know andu agutindokira andu matuike ega ri ndutuike mwega ri wetuika wambiriria. So thank you. Namba citu cia thimu turawikira hau if you want to support us. Namba citu cia thimu tu support ugo na andu aikorwo wi ku Kenya na no na remeja ya buri mukahota guka tafadhali muke tene kure Ihura Stadium. We are going to host you. Nitukamu host na nimukage na time kure guti mundu ngiokambaria tigo Kristo we mwenye mundu kenda tutungane nake be available for you people. Nidika haisa ngari iguru atithire ngithiururukio kugu ugu hapana. Me I'll be there for you people because we know we are a family of humility and I don't have anything with those who admekaga uguo. So twako twi hau uguo twaranderie na maundu mothe ni makwa memega harando eringira kugweta. I have a friend aikaraga US etagwo Mr. Ngae na ni kuri na this lady etagwo Mama Chris aikara kuri Seattle na ni athoma kanitha wa ICK. Riu andu acieri tondu mwanjite ngamuririkania igongona ria Ngugi ndamuririkania nigetha at least mwithagathage na mundi mutikara ndumire mbeca mugatuma kira namba i hau uguo mutiga igutumira uyu mutiga mbeca no cio separate andu na nema akere Judas kai moradirie kuna Jesu. So Mama Chris we kuria Seattle andu othe Seattle family muri andu aingi muno support this guy uria mutwendete mu support please wa 10 wa 5,000 waki support jambe no nigetha na na hinya wa ukiruta wira na nigetha onake akigiria maithori ma bara iria kigereire. You know sometimes as we conclude mwaka utagu wa Karanja MCTV ni twagera bara. We have gone through a lot. Turikane umenya atiriri twambire Cruise Channel. Twarikia Cruise Channel ri nake waka baba nake escado kangori agikorwo ni bara escado ya muguthire ndikanaga muno because I remember very well kwari mweri 25 otuko na ndikanaga ni tondu riri twetereire muthenya ucio ni ndari twari maternity na nyina Blessing. Ithuo no kirumio kianirwo kuria mukora takataka wa mukorogo man wa mathende man no me ndigire kwira mundu eto muthende kuria Embu ne twoka na thie kuria gwetero tondu ni ndingera kuigwa marito ta macio muturire wakwa hindi iyo tuima hau uguo tugiko hiki wa mundu gwitwo Karona Kauni two so successful na kuma hindi yo bara citu cikiambiriria hau tukirumio tukikara ngadu makiambia kuga ati anga tuhana ati you know we have been there up and downs I mean but we do majitikiti ni ati we are becoming greater and bigger. Look to ado 354 subscribers. We have grown at a high rate. Walete magana mana. Wow. So on a Facebook ukirorete ukinya ngiri magana mana. On a TikTok tukirorete ukinya ngiri magana mana. Okay. Ni magabara neiteithagia. Neiteithagia ni tuma mundu a shoot. So nitokora kubucokeria ngatho cia manya muno tondu andu mungenagia na mafansi ya muri ori. Na ni ndimurutagira ngufia ati inyu matire matutwikira oru. Ona atiriri ati mundu ria ati uthikagiriria mucere ni mundu gatiriri give us an evidence. Give us an evidence. Tondu hatwiraga mundu atiri tia kugura side imwe ya rugano enda guthikiriria eri engi both sides because gatagati ka acio eri mekwaria eri gatagati hena rugano nduriaga ma so rigati na twira mundu aikohera mundu ngenda kuria kiuria ri ni ukiikarire gite kiu orie no handu hawaragirie na kuu ri waragirie na kuu ri sikuja hapa ulize maswali. Very true. So thank you so much prophet. Na baitu ya thimu hei hau uguo November kuri Ihura Stadium maundu mothe ni makagirira na ni juni no urakihoera horo ucio no ndirahoera muno na Ngai ni ake
akeyonania no ngatho ndiracokia we should thank God. We should thank God. Nimwe tutie kugia Ngai kumwitia Jehova twagucokeria ngatho ndwa mweri 30 for what you'll do. Nĩ twagucokeria ngatho ndwa andũ arĩa mwathani metĩtwo nĩ magoka. We thank you. Nĩ twagũthathaia. Ũrothathaio gaturume gothe. We tondũ we mũgeni wa gĩtĩo we nĩwe tũgathi kwambararia kũ. Exactly. Okay. Bulldozer ũkĩendagĩria Ngai guoya Ngai atĩ Ngai ndũrĩ Ngai atĩ wahotwo rĩ ngamenya ndahotwo rĩ ngamenya nĩ wahotwo. Ngai arĩa ahotwo. Akĩhotirwo nũ. No na Satan atĩ ndaconoka nĩwe waconoka atĩ nĩ kũmwenderia guoya egũconoke kũ. We nĩwe ũgũconoka. God is God regardless of anything. Regardless of anything, he remains to be God. Na ndangĩcenjia. Na nĩ kĩndũ mwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai abangĩte nĩo magoka a mũbango wake. Na niĩ nĩ hoya ngera mwathani mũndũ ũtarĩ wa mũbango waku mũige hanene. Athece nja. Nĩ athece nja. Tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Thank you so much. Thank you. Tiga watũhoera ũhoere mũno because in the next 2 weeks I'll be very busy. I know. Na nĩ ndĩrutanagĩria mũno andũ aya matigatwage no ndĩrashoot content. Ndĩna mathiko ma a friend of mine macio ngakorwo ngĩtinda mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgũbatara gũthondeka igongona kũrĩa you know we require a lot of money. Nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ mũno cia kũhota gũthondeka igongona. It is not an easy event. Nĩ event tũrahota kũhostia andũ arĩa angĩ othe kuma ngũrani kwĩna andũ angĩ mekuma county kwĩna angĩ mekuma mabũrũri ma nanja nĩgetha moke tũmahost. I'm in the middle of everything. Ndĩna kambuni tũrarutĩra wĩra tũreka maũndũ maya mangĩ mothe. So I'll be very busy. Gwakwa mũciĩ no ũkĩmenye ndĩkĩrĩ ũkũnyi na blessing arĩ hau no arenda tukĩonane nake na ciana cikĩrĩ oro kũu no cirakĩenda baba wao. Ndikĩrĩ na aciari. My mother is good by the way. Maitũ witũ akenete atunguhire rĩu ndũkĩenda ngĩthi kũu. Rĩu nĩ akĩhonire nĩ akorirwe mwega mũno rĩu anjĩraga atĩ nĩ anjĩra atĩ nĩ aiguire hera mũndũ ugaga atĩ ndoraga akanjĩra atĩrĩrĩ akanjĩra atĩ ndokĩone niĩ njoraga nginya akuhĩ nginya Uganda. You know, I love my mother. She's a good woman. Na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa mũtũroragĩra haha. Nĩ ngamũtwarĩra thigũkũ na tondũ ijue kwanyu rĩ ndigabatara atĩ githĩ ngĩgũkua. Ndĩũkaigua njima. Sometimes ũkĩaria rĩ you know nĩ tũigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. If you have fight with Ngugi wa Karanja. We hũra Ngugi no tiakĩgĩrĩra aciari kana relatives. Nĩ imagine my mother akĩnjikaria thĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndĩiguire hena mũndũ rĩiga ndaitũire ndiũĩ. I assumed. You just assumed. I assumed. Ngimwĩra mom, you know you don't have. You don't have to. Tiga kwereithia. Tiara maũndũ. We tondũ nĩ ũrona depression ya andũ arĩa matũrera. Social media. Aigua Betty Bayo makiuga, "Oi matiga ikũndwara social media. Oi matiga ikũ." Imagine atĩ athithaga ciro aje. Oi mamutikandware. She was even crying. Oi mamutikareke ma. Mutikareke ma social media madam. Mutikanareke. Gũkũ no ũthirĩre gũkũ. Ask me and tell I write a book. Na nĩ hĩndĩ na imagine atĩ thaa ici at our worst moment. At our worst moment. Oh God. Ngai atuiguĩrĩre tha ndĩonire skimu akĩrĩra akiuga oi tiga rekei twambe athikwo matigai maũndũ macio mwĩna mbo gũkũ social media don't joke. Na iwa andũ makiuga atĩrĩrĩ haha andũ maigaga atĩrĩrĩ ngari marekire ũhikia ngohikia ngakĩ ino stories take tuyũria atĩrĩrĩ you know the Morio family before kaunie kĩohikire angĩatuka nĩ aimete kũ ararĩ haha twamũrutire gĩcagi yarutirwo gĩcagi depressed na gĩko atarĩ mũndũ ũngĩamwendire but you see people arathondekwo na arathondekwo ona tũtikembe to appreciate the fact that he was present. He was present. And he connected, he managed to go at eoiki ucio. Mundu rari wa drugs. Mundu you can imagine you know sometimes you're gonna tell arafu andu ne matitia gwetha story na story don't do that. Don't create tete riri favor ni ngai uheanaga you know Ngugi wa Karanja ndu ngai agenda YouTube yaku ikurere ithe ti favor ngai no ngai uheanaga favor na no uheanaga na story cia andu na yage guthi handu you know ndionire riri yani you tia u create da riri tia u create content na ruo rwa mundu you know don't ino ni shoshika na ithu twanoka tukarekodi ha tukaiga tutikoya wa mithimo aikoro intention yake ni ya kuraga mundu ni ya kumunina we do not participate in that tukamirũgamia we cannot participate in any process that can bring somebody nigetha mundu ng'ania I cannot do that right I cannot do that it is not God digimeka uguo so you know let us be very sensitive yuri atiri imagine it is you tawe yuri ko niwe ni ugwati
It is very sad. Ngai arotũteithia. Kwĩna tũratũra matuĩte na ũru mũingĩ mũno. No Ngai atũteithirie Gucakaya. Alafu rĩ, you know, sometimes ũndũ ũmwe ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ you know, atĩ Gucakaya, you know, atĩ gũthũkũma na ũhiki wa kahũni. You know, atĩ you know, na mara mention Jimmy, mũndũ wandĩkĩte andũ 12,000 12,000 people. Ana rĩmwe ũkaigua kĩeha. Ukona mũndũ arari out of ignorance. Mahura kiu ngĩenda gũtuĩka ndũkanahũre mũndũ. Don't fight some people just carry very because big I'm grace. getting emotional. Anyway, a story for another day. I have only one request. Ni mutikana andũ arĩa social media ronani. Ukire social media already. Oh, idekuo. No, ni sometimes kaida toci urauga ati cia kaurire warire mbeca riciha. You sometimes ujike ni atiriri. Ni konoju ni ndikarwo ngera Ngai atiri, yani Ngaima waturehirie ro gukwa andu ati mundu kaga kambia ukuruma uria wothe angienda. Na mundu ikarite confidence ukamuthikagiriria akiaria ndeto ciaku na ukamu support. Aria ndeto ciaku akimenya ni maheni ararigana kwa igana, ndaramaka ndari thina thamiri yake ndiramukania. God will fight for us. Okay, let's leave it to God. Kwi barige tuga ati twatira Ngai. Riu mwatha ndugakire ringi ni ukuharuka wiku matu-ini uke riu. Ni ndikwenda mbe uketha ici reke ambe ndire nao na hauto wahota kumwita gukore na ingi wena mei. Ndera andu atiriri. Cyberbullying ndikorwo urigwa beti Bayo aki cyberbullying, it is not a good thing. It is the worst allo. Sometimes ni keguri no one tu andu me very strong haha. No guti mundu ngikena nyina akirumo agiturorwo online. Ndungikena. You cannot be happy. Ndungikena. Gutiri mundu riri. Guti mundu ngi ona boje ndemethini tatiriri. Ni mutumia uriku ucio ungithie atheke angauke mathiko-ini ma murio. Atia. Kaita tari nomo. Undu mwe gwenda kwira mundu atiriri ngiriki na ici nicio ciugo ciakwa cia mico thiini wa show ino uhoetwo inuke. Mutumia umwe ri agikwirwo ni kana. Akwirwo ni kana ri mutumia itura akimwira atiriri ni ngoka mathiko akimuria atiriri tondu murai na kana ri kana gega kuniga ko ge karitu. Akimuria uguo mutumia ucio ni aiguire ruo muno, amurire atiri ni ndiui no gukuhoera muthenya umwe nawe ukakwirwo nigetha ugathima kana ni karitu. Ngwĩria atiriri kiria mundu ahanda no kio akagetha. Mandiko makoiga atiri riu gwiki karangite nake mutumia ucio ihinda itanathie muno ri agikwirwo ni kana. Riu marieri moranagia ni karitu. Ndenda kwira andu atiriri Nina prophet ri and I want to assure all my followers ni Ngugi wa Karanja MC ni njui ati kira mundu ahanda no kio akagetha. Right. Na ni ndigituika ati ni I take advantage of the poor kana take advantage ya mundu amogi. Ugire mbeca cia mundu murwaru uria thina wake. Right. Ugire mbeca cia mundu wina ugwirirwo nyumba oyaga thina ucio ukauhanda ukaurehe gwaku. I'm aware of that. So let us be the Morio family. Let us look for all the things that are positive. Sigiteithia mitore itu ithie na mbere. Tondu mundu attractaga kiria ri. Right. Tuone that is November. Hey, sign out. Anyway, then a YouTube channel. Tondu wika ni atiri maita imagine andu othe maguturoraga haha online they want. That is very sad. Ndagathire but Ngai no riu ni magikarire hau ikarire. Matingikara. Na kiria Ngai ajihokeire thiini wa page no matingihota they cannot deliver. Na tukuga atirira ndiki kugwa Karanja. Tugire atiriri twikira mundu murata and a genuine one. Ndugatuike murata season ati ingitonya uruini ati ni wanjeherera. Ona gikundi na thina risa. Ndarora comment kugwa Karanja. See they are here and they are watching us. Mandikiri ati 90% need concentrate na gifeed muto ni ngoro deliver whatever the content. Their comment session. Ndugatuire Ngugi ona wakire boga points. They trusted you for my case. Ngugi ni ndathomaga cirora ciothe nginara maru managa ndacionaga. Ngugi, you have proved that you are a genuine friend. Ngugi no wana ni murata wa ma uria prophet na rugama nawe uria na ukawana mwita mwana ruta wira no you have proved ni twakwihoka ru ati wi murata wa ma kandu acithomaga ni jino thoma rimwe ni thomaga right. Riu ri ikono wathine kanirie wege cuje kigwira mundu atumurumagiro nake to mundu mwega
wanyita uguo mbeũ ya wahandire yatuĩkire kĩrathimo nginya kũrĩa kĩ andũ aingĩ makiuga okay aikona rũgama na case ya prophet na ndanathirikania prophet this is a good man tondũ andũ aingĩ nĩ kũnjera manjere rĩu nĩngoma by the way nĩmambĩtie gũcoka arata rĩu manjera nĩ gũkora ndĩrakwĩra thiĩ ũtikwara we kwenda huko mũrata wa magĩrĩo kĩ hau hĩndĩ ĩyo ndĩrabatara mũndũ you know Ngugi wa Karanja ngĩrĩkĩria tũcoke gĩbindi kwĩ rĩmwe Ngugi wa Karanja like right now ngwĩre kĩsi yaku mweri 30 ndingĩkũhũrĩra ngakwĩra atĩrĩrĩ ngũhũrĩra that very morning ngwĩra atĩ Ngugi twĩ hamwe tũtirĩ hamwe tũtirĩ hamwe tũtirĩ wagire nginya gũkorwo front rĩu atĩ Ngugi prophet ndagire gũkinya thaa thita ona tu okũnjĩra njagire gũkorwo hau ona okorwo nĩ thaa igĩrĩ ũnyone handũ harĩkũ ũngĩnyona hau ũkĩnjũragia atĩrĩrĩ ũrabanga atĩa tondũ rĩ ndũngĩenda njonoke ndikwenda ũconoke right no ti ngũhũra mwĩra atĩ tũrarĩ hamwe na ndakũhoeire ĩrĩa ndakarangwo ndaimĩra nĩguo katuga tũrahoyaga hamwe na njĩra so as a true friend wagire thaa igĩrĩ ngoro hau onokorwo ũranyona hau namenya prophet ekwe harĩa rĩ ũkagĩa na hinya wanyita ũguo nĩguo kũrũgama na mũndũ right na to kũrũgama tu na kanua na nĩ njagire maũndũ marĩa harĩa hothe ũrabatarania ũkanjĩra prophet haru nĩ mũrata hati ũragũkanitha wanyita rĩu onokorwo twanakorwo na differences nawe rĩ arĩa monakorwo na difference na Karanja rĩ mũtikĩhumbe maitho thoni uge atĩrĩrĩ reke igongona tu rĩrĩ ngũgĩteithio rita rĩrĩ igongona rĩgĩcoke thiĩ na ndigakorwo ndĩ hamwe nake hĩndĩ ĩngĩ to ndagwĩka magongona maita matano rita rĩmwe na nĩrĩa mĩaka 15 mũndũ nĩendaga unafunika macho unakuja unasimama na yeye halafu okorwo ndũ aigua ndũramwenda rĩ we ũgagĩcoka ũgĩthũkia atĩ tondũ nĩagacoka arore video icio arĩa mũramwe aratake ona wakorwo ci live ba TV nĩ ma page ni ciothe thĩ yothe gakorwo hingũrĩkĩte hau no nĩ mecira mũndũ ebici ndaraona aca kĩũria atĩ ona andũ makĩonaga we waiga atĩrĩrĩ atĩ ndũ tũreka tabarĩra andũ nĩo maroiga atĩ Ngugi wa Karanja nĩwe tini ndĩroiga nĩo uguo nĩ makauga they watch na nĩ makauga ng'ania tũtinamuona amen na nĩ mũrata we tondũ maũndũ mau mothe nĩ makoneka anyway a story for another day thank you pray for us na nĩtũgũkena rĩu rĩ nĩ ngwenda mũfollow YouTube yakwa ndĩna YouTube channel ndĩtaga Prophet Peter K ndĩ ndacenjia marĩtwa makwa na ndigũcenjia ndĩna Facebook ndĩtaga Prophet Peter K thiĩ ni follow Peter K ndĩna TikTok ndĩtaga Prophet Peter K na twĩna kanitha harĩa bypass Mebri hau itũra rĩa Itonga opposite na kanitha wa redeemed wambata na gabarabara kau kanitha ũcio wĩ hau on your left watonya kũu tuoyaga raini tugatungata tukagoca maũndũ mothe magakorwo me mega tukorwo na service igĩrĩ Sunday first service yambagia thaa 3 ikarĩka thaa 5 nginya thaa 8 nĩyo second service nĩ tukorwo na kanitha kũrĩa Naikuru harĩa Game Park ũkĩingĩra Game Park kanitha wĩ hau Christ Impact wa ukigira Game Park kanitha ungiuria kanitha wa Prophet Peter K we hau ni gũtuĩka wa gũkĩamũkĩra utungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩu na mũthenya wa Tuesday tutungataga rũciũ tutungataga gũkũ Rũirũ kuma thaa 2 nginya thaa 6 woka tũgũkũhe raini ũrĩa mwathani aroiga mũrathimwo nĩ Ngai amwĩke maũndũ mega namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa ũngĩenda kũnginyĩra ũngĩenda kũni support nĩ ũndũ wa ministry kana ũkwenda kũrũgama nani kana kũhe thigũkũ tondũ tũrarora thigũkũ nĩ 0723667745 ũngĩnjikĩria kĩndũ rĩ niĩ na to matangu gwĩtuĩra gĩthũri tondũ ndungata na ũngĩ na kĩrorwo ona kwaritũha mũtikĩrathimwo nĩ awa kĩitũhoya nĩtwagũtĩa Ngai wa matu-inĩ we ihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we tũgwĩtaga ũgatwĩtĩka bũrũri wa arĩa me muoyo nĩtũkwehera mehia na meka mwathani marĩa twĩkĩte mbere yaku marĩa mangigire tũrathime Jehova Ngai tondũ tũrĩhia mwathani ona watuona we nĩwe ũtũtheragia ũgatũthambia ũgatũtua ciũmbe njerũ Ngai wa matu-inĩ nĩngũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũno tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ mũno tondu tutwarite mwaka uyu wothe Jehova kuma January riu tu mweri wa 11 Jehova Ngai it is your mercies over our life netha ciaku tukinyithitie ha Ngai nitugereire bara na maundu maritu muno mwathani turari aguthira uratuma tuture muori taringe Jehova nitugucokeria ngatho thank you Ngai nĩ tondũ wa page na Ngugi wa Karanja mwathani tukire tari kindu tukire twari andu moikaine ugituma tugĩigweta na tugĩ marĩtwa Jehova we bless this page twaria kĩrathimo thĩinĩ wa page ĩno mwathani twĩkĩra Ngugi wa Karanja kĩrathimo Jehova kwĩna igongona rĩa mweri 30 Jehova ndaria favor ndahoya mĩrango ĩmũhingũkĩre mwathani andũ magoka na ũkamwĩtana na rĩtanĩra rĩa magegania Ngai nĩgetha kĩonekia kĩa gĩtuĩke valid Ngai wa kĩgongona nĩtwamũrathima na family yake Jehova twaria kava ya thakame ya Jesu Kristo umbĩra mũtũrĩre wake Ngai mũthenya ũcio tondũ ndĩkĩtĩ moko-inĩ maku
Ngai mwathani ungikamutumanira Jehova ni akarikana ukura ni wega mwathani thengiu tondu wa fans aya itu matwendete amwe mekuraihu muno mwathani mabũrũri makuraihu muno mathiete gwetha mawira angĩ nĩ mawira marutaga mwathani mena mĩnoga mĩingĩ muno Jehova Ngai age Jehova Ngai magitiga ciana ciao magitiga atumia ao magitiga athuri ao magithi kuruta mawira mwathani Jehova Ngai matuikire kirathimo me mabũrũri macio makuraihu oro marathimaga Jehova Ngai ni kuri mwathani maragwitikiria selection papers muthamaki mahe maratathi mabũrũri ucio maikaraga nigetha matige guthinika na kuruta wira mehithite Ngai oro marathima oro mahingurira mirango tondu urathimanaga mwathani ange mwathani mecingo ni marenda mahe athuri ndeti athuri akirathimo thiini wa ritwa ria Jesu ange marenda atumia mahe atumia kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ange marenda kurehe andu ao mwathani mabũrũri macio maikaraga mwathani na njira ni igikite muthamaki mirango irohinguka thiini wa ritwa ria Jesu ange ni aciari menda kurehe ciana mwathani makaimwo visa ndahoya mirango ihinguke aratha nathi kwa embassy mwathani ndameteria favor mirango ihinguke Jehova Ngai wa kigongona ange matire mawira na me mabũrũri macio maku Ngai oro mahe mawira ma kirathimo ange Jehova Ngai contract ni ithirite Ngai na ni marenda gucoka mabũrũri kuria moimete mwathani ndameteria tha cia rugendo oro mahumbira mwathani ni kuri mego travel moke holiday Jehova Ngai mwathani magitire no mamenyerere muthamaki mwega ni kuri kambuni Jehova Ngai mwathani itwite Ngugi wa Karanja brand ambassador twacieteria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo matikanage muthamaki mwega Favour na Esther iro twarana mwena page ino na ndungata yaku mwathani we kongai no cokagie ngatho ni kuri meguku bũrũri wa Kenya na ni kuri na maũritũ maingĩ mwathani Jehova Ngai economy is very high ange makariturwo ni utũra mwathani makagia kũrĩa na gĩa kũnyua ange makona mathire mwathani tondu wa economy uria mwathani matindikire we ni urihanagira mathire ngai marira mathire uratumire andu uria mwe rita ria keri ndaria muoyo thiini wa miture na biashara cio mwathani angi maruta biashara ndito muno mwathani gukaga njira cia maundu matiganite Ngai ndukareke mahinga maira macio na biashara icio mwathani guoko gwaku kuroko iguru ria biashara icio Jehova uro marathima uro meka wega mwathani angi mena mirimo mwathani nyuagirwo ndawa cia goro muno angi ni aguthecwo cindano cia goro muno angi ni aguthie chemotherapy may your favor shower over their lives marathime no mahonie Ngai toni honanagia we koguo Ngai witu no tugucokagie ngatho thank you Ngai even for au turorete twathi gukinya Christmas muthamaki ange matire na njira ange matire bia cia kuinuka ange matire na bia cia guthi holiday wega wakuro maigana the remaining days niga turuge mwaka mwathani tha cia kwiro tuna namwe na ithwi ndahoera tungateri ndahoera navi ndahoera thejeri Ngai ndahoera ashirika ndahoera mwathani even bũrũri wothe wa Kenya ndaharia thayo tondu we niwe Ngai twikega no tugitire tondu imhoke Jehova ni guturathima ni gutwika wega ni kwende ni gwakwe Ngai na Jesu na roho kwega tagucokia ngatho amen amen so thank you very much. God bless you. Ndeto njega kuri we mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa uko tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukihute miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina be okorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguru ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukimemerekia ni na Ngugi wa Karanja ngakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo imwe fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make karibu sana.